wa marakara ma mwathani no nakio riu haha ciakirangiririo thi nake Hagai agakiuga Ngai akiaria thiini wa Hagai akiuga fedha na dhahabu icio ni ciake koguo undu uria ingienda kuga ni ati wewe haria uri uhinyirikiire ni tondu wa ing'otore menya dhahabu na fedha ni cia Ngai na Ngai ucio niwe twitire rucini na no tugukimwita o ringi atuike wa gugiturathima na he maundu maingi makoretwo makiario ati anga akorwo ni ta kundu okorwo ni ta kaunti-ini ukaigua mbeca ni ireirwo ukaigua ati anga okorwo ni ta CDF ukaigua ni ireirwo ukaigua ati anga ningi anga mbeca cia arwaru ati anga ati nacio ni ireirwo no he undu mwe ingienda kuga na no nyende uthikiririe he hindi mbeca icio ona mundu ahaite cigana atia agaciagira kiene na ikaga kumuteithia ni tondu kindu gia bata ni wendo na kumenyerera mundu na uria ungi ni tondu Jesu riri atiriri thina ungikioya ituike yaku na ukaga uthamaki wa iguru ungiguna naki kana urwo ni muoyo waku ungikeguna naki uria ingienda kuga ni ati andu maihurwo ni mundu agikorwo ni we twaritwo handu urugamirire ing'otore fulani no nyende ugie na uigiririki ni tondu uguo niguo Ngai witu abangite na niguo endete na undu uria njugaga ona aria maharamaga migunda gutire mundu ugathikwo thiini wa mugunda kia gia 50 by 100 tondu ena migunda mingi kana rigi uguo uiguaga andu maroraga ni tondu wa migunda ukaigua ni marogani ni tondu wa migunda maturanagia igoti-ini ange mendanagirie migunda riera ukaigua mutahe mundu urahurire thimu ena cira o tocio wa mugunda endeirio riera ungi nake nungari umenya ndugakigwa ungi nake akenderio ngari riera ta mwanake uranjaririe kuria Thika na please ukandirikania muthenya wa Tuesday ekenderio riera mbeca icio mundu ugakorwo enacio mbeca icio kindu kiria ciikaga tondu ni mbeca cia thakame mbeca icio icokaga gugutiga wi muru gukira uria wari tene ona wi muthini gukira uria wari tene ni tondu Ngai ni arihanagiria undu uria ingienda kuga ni ati aikorwo ni urathikiriria wewe haria uri wihokeirwo mbeca fulani ona wi kuria matura-ini mundu wothe wihokeirwo mbeca haria hothe wihokeirwo mbeca no nyende mbeca cia muingi either ni kanitha kurira iguire kuraheanwo irio andu magagitũmwo mathie magakiheana irio handu hakwa kuheana irio iria cituanĩirwo akahitha imwe no nyende andu magie na umundu o haria uri ona tukiorotaga atongoria twambiririe kuma haria grassroots na undu uria ingienda kuga ni ati wacaithia andu muthenya wa umuthi muthenya ni uroka nungari uthondeka microphone muthenya ni uroka nawe no ugacaithio na no ugacaya aya koguo undu uria ngwenda kuga ni ati ni wega tuikare twina wendo wa mwathani tukimenyanagirira mundu na uria ungi ndikwenda kwaria muno reke nginyie oro hau ni tondu uguo niguo gikaire bas. Alright, na ndirenda gukuririkania riu ni hindi twaingira thiini wa ikereka ria keri ria tabarira ya njanjo na we uratwirorera kana we wahingurira TV yaku hau niho Kameme TV ikiri na tabarira ya njanjo na maundu ni makoretwo macenjetie na makagaruruka o undu guothe gutire kundu gutacenjetie uhoro wigie meikarire ya mucii uhoro wigie mithukumire uhoro wigie ukui na ukinyaniria gutire kindu gitagarurukite na otaguo noguo gukoretwo he maundu tungienda gwika guku thiini wa njanjo no tutingihota gwika ndeto iyo kana gwika maundu mamwe ta macio ni tondu wa restrictions iria ciikuna no nginya twathikire watho wa bururi koguo we no nyende agikorwo wehe kesi watu tumeire na
ni uraigua tato ikarire muno gwenda woikare ugitumagiriria oro uguo ni tondu ona ithwe ni kuhwo twohetwo moko na maguru tau no ngari he andu twagiru ni kuruta kuma kuria Bungoma, he andu twagiru ni kuruta kuria kuma kuria Murang'a, he andu twagiru ni kuruta kuria Nyeri, no tutingihota. He andu ni ukuririkana ni hari kesi ho na Ngai ni ekite kiama oro wigie mutumia watura gethaga mwana wake, mutumia wake ugituika ataka ni kwendio endiri mwana, mutumia ucio mwana wake gutuika ni kwendio endirio. Riu mwanake eho, mwanake ni tumuonete, mwanake mugima no riu ni tondu wa maundu maya riu tutingihota gwika uguo, no tuguthie tugitirithanagia oro kahora no Ngai withu ni mwihokeku, no ari tuhingurira niguo twike maundu uria twekaga ta tene ona wega gukira uria twekaga o hindi yo ya tene. Thank you so much. Ndirenda gukunyita ugeni na njira ya mwanya muno we haria uri na kuria uri umenye guku ni gwa Kameme Kayuka Muingi, DSM Place, Kijabe Street. Oho ndina maundu ndirenda na no ngari gwicithia ni uguikara haha kando ni tondu kamera ni gucoka yuke na kuu uri. Ndirenda gukuririkania twina kindu gigwitwo auction kana munara thiini wa guku gwa Kameme Kayuka Muingi, na ndirenda riu tondu riu auction yekwo mundu ni kubidia bidaga. No haha riu auction ethiaga ire ya kawaida, the highest bidder. Eno niyo nayo eno ya gwa Kameme ni the lowest bidder. No ikorwo ni the most unique. We waiga indo iria nguga ni cia ciringi na thumuni kana gucigura ciringi 2, hakorwo hatire mundu wa gweta namba teyo, we niwe uguhiukira. No kindu kiria gwika ni ukata tigiti wa ciringi 20 na njira ya M-Pesa paybill number 77892 77892. De muthenya wa umuthi kwina cia mahatha, kwina thimu ino ni sealed. Eno etagwo Galaxy A71. Galaxy A71, this is Samsung, a brand new phone. Thoko ine roima kuma 45. Na oho kwina TV ya EG43 Samsung, na niwe area mundu wa kamera no nyende uthie oho. Na ici uguthie nacio na ciringi kibao, na tigiti ya ciringi kibao. Wagota tigiti ya ciringi kibao, riu we no wigire ubidi na mbeca iria kwenda. No ino ti highest bidder, ino niyo lowest bidder, niyo irethekana, but the most unique area tahana ine na iria. No bet kuma ciringi 1 uthie uguo ciringi 10, 13, 14, 15, 17, nyamberia ureciriria gutire mundu ungi ungemegweta 23 na thumuni kana ciringi 45 kana ciringi 500 uria ukwenda kuga TV gucia no wamiona. Na niyo ka thiini wa screen ya Kameme TV. Uguo niguo ndenda gukuririkania kindu kiria gwika, thie thiini wa M-Pesa paybill number 77892 77892 77892 kumanagia na hau uguo account number wikire mbeca iria urenda ku bid. No uge ciringi 20, no uge ciringi 23, no uge ciringi 40, na icio ndukuriha, iria gwikira no ciringi 20. We mbeca iria kuga ciatuika ni cio unique na the lowest, bas we ugakorwo wi mundu urathie na TV iyo na thimu ino cieri ni tigiti wa ciringi 20. Gwiciria ni wanyita uhoro wigie auction. Andu aria mo uhoro wigie auction kwethagwo the highest bidder. Ino niyo the lowest bidder but the most unique. Bas ni horo cio ndakwira na ndirenda riu wiki oguo na ihenya. Akorwo ni wagata tigiti iyo ri ni ugucokerio message wirwo atiriri kana newe riu muhotani oro riu ugucokerio oro riu kana he mundu ungi wagweta namba teyo. Ndirenda message iyo udumira haha he 20014 20014. Riu warikia ku wikira mbeca thiini wa M-Pesa paybill number 77892 77892 na ucio raria na huo kwero aberwo no ne gugitiga. Okay aya
account name nĩ mbeca iria ũgwĩkĩra tau niĩ nĩ ngwĩkĩra na njĩkĩre ciringi 13 for example rĩu ngwandĩka 13 hau ha account name ũcoke rĩu bas rĩu ũgĩtũme nyamũ yaku nĩ ũgũcokerio rĩu rĩthiti yaku no nyende ũndũmĩre rĩthiti ĩrĩa ũgũtũmĩrwo haha wĩci karĩ thimũ ĩno ĩraria alright nĩ sawa gwĩcia hegũ ndamĩhihinya rĩu no kwaria rakĩaria anyway thimũ nĩ wa ĩno nĩ wakĩmĩonera A71 na TV ya 43 inches ciringi 21. Thank you. Haya, he mũndũ gwĩtwo Angeline, your bid of 179 on TV and phone combo ends on uzietagwo Angeline Tabitha bas. Rĩu ũũ nĩguo gũkĩhana. Rĩu nĩ kũbid rĩu. Your bid he mũndũ gwĩtwo Tabitha na ndikũgweta yake abid cigana. Tabitha no bid kuma ciringi kwambata na igũrũ. Erwo your bid is currently the most unique. Wegwetwo mbeca irio ciothe ũrĩgweta icio ticio kũneana no rĩu we abatani tu nĩ ũkorirwo wagata tigiti ya ciringi 20. Nĩ ndona no mũrabid. Thank you. He mũndũ wetwo Tabitha yakererwo nĩ currently the most unique. Haya thiĩ na mbere. Thank you so much. Rĩu itagũte mahinda ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na tabarĩra ya njanjo nĩ ũgũkĩririkana Nũngari na twarĩ na mũtumia warĩ gũkũ na kairĩtu karĩ gũkũ nĩ rũgano rũraihu na he maũndũ maigana na twetereire gũgĩka na no magĩthiĩte ona mbere oro wega ngwĩraga thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ githĩ tiguo Nũngari na tũthiĩte oro wega na Ngai witũ nĩ agũtũteithia mĩhaka ĩno yahingũrwo rĩu ngwĩciria tũigĩtie wiki cigana nĩ tũraninire wiki ĩmwe rĩu nĩ tũkanina wiki ĩmwe rĩu rũciũ ĩno rĩu ĩrongereirwo wiki ingĩ 3 tũtigie wiki 2 he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he family twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩreunite na Ngai witũ nĩ agũtũteithia na njokie ngatho nĩ tondũ wa wĩroreri waku wa magegania ndũrĩ watũtiga Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega acio rĩu me hau na nĩ tũmarĩkĩirie rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mwarĩ wa ithe witũ ũkĩrĩ haha na maita maingĩ tabarĩra ĩno ya njanjo tũkoretwo tũgĩetha andũ morire mĩaka mĩingĩ na Ngai agatũteithia tũkamona no mũndũ akoragwo athondeketwo nĩ indo itiganĩte nĩ harĩ body, soul and spirit. Mwĩrĩ no tukiugire rĩu muoyo na roho gwĩciria body, soul and spirit. Mwĩrĩ na meciria make na roho tondũ mũndũ akoragwo roho rĩu roho wa mũndũ nĩguo ũiguaga atĩrĩrĩ atĩ ng'ania nĩ aratũtigire koguo mwĩrĩ ũcio nĩ tofauti tũgatigwo tũkĩũthike mũndũ arĩ we mũndũ agacokerera mũmũmbi so mũndũ eragwo is a living wĩragwo nĩ a spirit living in a body rĩu ũcio nĩwe mũndũ bas no gwetaka kuga atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ũcio indo icio ciothe ithatũ ingĩkorwo itarĩ ho mũndũ ũcio ti mũndũ complete na no tũkorwo rĩu ningĩ tũke ningĩ mwena wa mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na maũndũ matiganĩte mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na maitho nĩ ũkoragwo na maniũrũ kanua ciĩga itiganĩte na rĩngĩ akorwo rĩngĩ wombĩtwo wĩ complete na ciĩga ciaku ciothe ũgacoka hĩndĩ ĩmwe nĩ ũroneka he kĩĩga kĩmwe gĩtarĩ ho ona ũcio nĩ part ya mũndũ na nĩ ũrĩte he part yũrĩte na rĩu tũgakinya handũ heho ũgatuĩka atĩ nĩ tũgũkinya twethe nginya kĩĩga kĩa mũndũ kĩorire ĩyo nĩyo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya njanjo ya ũhoro wĩgiĩ kĩĩga kĩorire either gĩkĩiywo kana gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire na rĩu mũndũ ũcio ndangĩkorwo complete atangĩkorwo nĩ araigua ndarĩ complete akorwo kĩĩga kĩu gĩake gĩtirĩ ho maya nĩ maũndũ makoretwo makĩhanĩka
na no nyende uthikiririe na urumirire uhoro tugukorwo twina guo muthenya wa umuthi na thiini wa studio citu twina mugeni na ni ngwira turumanire na ndeto eno na ni njui Ngai witu ni agututeithia tuone anja. Tau kwa muhiano ni uguo ndombirwo ri na moko meri ni kuri mundu ciaragwe na wathe no Ngai, and that's one we understand. No hagacoka ugakorwo ati rigi na he mundu ciaragwo na ginya na moko meri ukagia accident ukakirengwo mugakiona ni guoko kwarengwo ni accident kana ritho rigagithie ni tondu wa accident kana ringi ni tondu wa murimu. No gutwikite ati kwa muhiano mundu ni akoma agacoka agakorwo ndari na guoko kana kiga okingio giothe na ti kuheana na ti accident na ndoe kuria giathie. This is really sad. Riu ndirenda tuhugukire mwena uria ungi tugeithio ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi atwire maritwa make tucoke tumenye uria tuguthie na mbere na uhoro uyu. My sister we mwega ni kwega muno uhoro waku mwega fiu ndirenda utumenyithie witagwo na umite ku. Njitagwo Elizabeth Gathoni wa Njuguna njiarĩirwo Murang'a no njikaraga Kabete. Yeah. All right. Riu kiria ni tukoretwo tukiaraniria nawe na madam wiho etagwo tetandirikania madam ucio etagwo Jane Muroki 40082. All right. Etagwo John Muroki, Jane Muroki. Yeah. Jane Muroki Ngai amurathime na mwike wega niwe ukoretwo akithingiriria na akandindika na akandumira nginya documents cia marua maria mwana korona mo ma thibitari. Ngienda gutariria ndikwenda gutariria muno gwenda ujire kuria waciarĩirwo Murang'a ugikura ndenda udaririe mwacirĩtwo mũraigana uria wokire nginya uke riu horo wigie kuhika. Ndaciarĩirwo Murang'a kundu gwitagwo Githumu Gicici. Twaciarirwo turi airĩtu ana na karia kari last born gagipasi na my mom agipasi onake 2002. Yeah. Alafu tugicoka riu tugitigwo baba nake niwe twatigeirwo. Alafu tugicoka riu tukihamia tugirerwo ni cucu witu uria ciarite baba witu. Riu baba ni akoretwo uguo agiturera na tugagithomera thukuru wa Githumu. Nie ni hakinyire handu sister ciakwa mwe akio ni my uncle na kio ciongi akithomithia ni cucu secondary. No riu nie haria ndakinyire standard 8 githomo ni kiaremire guthie na mbere. Ndicoka riu ngiuga ndigũikara muciĩ ringi tondu ndire na undu ndireka. Ndaruta kothi ya gutuma ndiarĩkirie niguo ndokire kiria Nairobi. Ndoka Nairobi ni ndokire kundu gwitwo Kariobangi ngiandikwo wira wa nyumba ngiruta wira wa nyumba biũ. Ni ucio ngicoka ngihama kuu ngiona ungi Kabete o wa nyumba. Riu nikuo ndakinyire Kabete wira ucio wa nyumba niwe ucio ugithie Kabete. Haha mukuruta wira guku Kariobangi ni wakiinuka gukirora andu mucii. Kuu ni ndainukaga riu nona ngicoka riu o madam wana kuu gwitu wa mutumia murata wa cucu niwe ndetheirwo ningi wira tondu nona kuria ni ndatiga ngiuka riu Kabete. After guka Kabete ni ndaikarangire kuu ngicoka riu niwamenya ngiona muthuri o kuu tukikara gituika ni ahikia ahikia ningi ndagire na nda ndagĩa nda ya kana ka mbere getagwo Julia Wanjiru. Mbere getagwo Elizabeth Wanjiru no riu getagwo Julia Wanjiru tondu ni ndagicenjirie abotige. Ukigĩa nda ukigĩa kana kana gugeta
ndagetire Elizabeth Wanjiru ya mbere mugicoka gicoka riu tukiremano na muthuri ucio twaremano ni ndacenjirie mwana ucio ritwa ngimwita Julia Wanjiru ndamwita Julia Wanjiru gicoka riu ni twaremano biũ ngikomborera wangi na riu ndona atiri ria mbere urageta Julia ya keri ugigeta Elizabeth ria mbere ndagetaga Elizabeth Wanjiru ria keri ngicenjia ngigeta Julia Wanjiru no ritwa Wanjiru no rirari main ugweci waciririe ucenjie uria ubatithio niki riri ngi ugitigana na ndeciririe tondu ariri ni daima kuu no nyita ni daima kuu na daima na mathina maingi muno ngithie mucii ngeria na andu mucii ngimera atiriri ritwa ndigũikara narĩo tondu rĩrĩ ni daima kuu na ni ndatuitua ndatuite mamu wa muthuri ucio etagwo Elizabeth Wanjiru na riu riri riukumita Julia Wanjiru na Wanjiru no Julia Wanjiru ndacokirie ritwa ria mami tondu etagwo Julia Wanjiru Njuguna koguo o mamu wanyu etagwo o Julia Wanjiru koguo riu ria Wanjiru ndungiacenjirie alright riu mugikiremano tukiremano ni ugucoka riu gukigia mundu ungi kana guthie atia ngiikara buroti ngiikara na no urerera kana no ndirerera kana gaka ka mbere ri wahetwo through normal kana ni wegeta CS haya we muthikiririe na we mwiroreri wa Kameme TV gwiciria ni gwenda unyita hau kiuri ku doria it's very crucial thing wa show itu ati mwana ndageire through normal process ageire through CS koguo hau ni gwenda unyite na ukururire uria gwenda gukuririkania ni ati tugithia na rugano rwa Wanjiru ni gwenda wikare wi macho ni tondu maundu ma mokaga mahanikaga niguo matuike lesson he mundu ungi wenda kanagerera njira teo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ na mwarĩ wa ithe witũ haha na nĩ atwĩra rĩu tũkinyĩte handũ ha gũcenjia marĩtwa na nĩ acenjia marĩtwa rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa Mr. Cameraman rĩu naniĩ ngorwo ndeka kaũndũ aya my sister rĩu ũgĩtuĩka atĩ we rĩu nĩ wacenjia mwana marĩtwa ũgũikara kabete ndaikara kabete no nĩ ndaticagĩrwo ngerwo ndigũikara okorwo tũtirĩ hamwe niĩ nĩ ndathire ngĩriboti tondu nona rĩu menyerete kabete no kuo njũĩ nĩkuo ndakombora nĩkuo ndona wĩra wa mũkawa koguo nĩ kuma wĩra wa nyũmba rĩu wambĩrĩria wa mũkawa rĩu nona rĩu nĩ ndahika nĩ ndaima tondu nĩ ũndũ wa marĩa ndageragĩra rĩu ngĩona haha ndirĩũmĩrĩria ndathire ngĩkombora mũthũmũ wa Ngigĩ ngĩteithio nĩ mũtumia mũrata wakwa warugaga gĩtheri rĩu tũgĩikarania nake nĩ andoragĩra mwana ngagĩthiĩ wĩra wa mũkawa Ngai ma 11 ngamũtiga toro wakoyo nĩ mũtumia ũcio karĩ mwega atĩa nĩ twateithanagia nĩ ndona nĩma nĩ ndagĩire na kĩndũ ũramũikia nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngũmũrĩha cia baby care no rĩu nĩwona nĩ ndĩrona nĩ arandeithia biũ tondũ mũtũrĩre nĩ wakinyĩte handũ ngona rĩu nĩ waritũha tondũ rĩu nĩwona ndiamenyerete maica maya nĩ niĩ ũcio ngĩka atĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra wa mũkawa ndathiĩ na mbere na wĩra wa mũkawa ngĩikara ngĩruta njomacha ngĩruta biũ mũkawa ũcio wĩtagwo njomacha wa Macharia nĩ niĩ ũcio nĩ ndakinyire handũ hangĩ ningĩ tondũ ngĩona mũrata ndona mũrata after Shiroke na mĩaka 5 nĩ kanenehire 6 hau na rĩu rĩ mũrata ũkũmuona mũraruta wĩra gũkũ mũkawa nake kana tũkuonanĩra kũu Ngigĩ ũguo aũkaga kũrĩa mũkawa-inĩ kana
tukimenyana tugiikarania nake tugiikarania kahora o ndugu wena gwake na ndi na gwakwa na no uraruta wira mukawa-ini na riu tondu mukawa kuingiragwo tene ri muingiraga thaa cigana ndaingiraga 6 ndakoragwo hau mukoima thaa cigana thaa ithatu koguo mundu ndagwenu ekumira o haha agiuka kuria alright na nikio njiraga airitu a mukawa mundu ni wega ugacabu andu othe na ngoro njega ni tondu ndui kiama giaku haria gikuhitukira kana ona ukorwo haria hothe wandikiirwo ona riu ti horo wigie kugia mundu ni wega guserve customers ciaku kana haria othe wigitwo akorwo wi mundagitari kana wi muborithi kana wiki ndui kirathimo giaku gigacoka kigereha ndirikanaga nungari he muborithi wiho uratugirwo na njira nene muno na aratugwo na njira nene muno ni undu wa kuruta wira eyendeire riu wonaga ringi wona mukawa-ini ugetia mundu mai kwaca ugetia mai ma ndimu riu akona riu ni ukire muno ta muthuri ungi wega gwitia cai no cio nake ni gugiturika na ngari agetia cai akoiga cai uthi muhehu ni mutimuhio timuhio gwicia na stress cia gwake tondu njiguaga mundu tagietha na gwake riu ayukaga kwire ugika atia ugietha na ki mukawa-ini akiuga cai ni muhehu no uria gwekirwo ni na ukumikawa ya gicagi gikombe nikio kioirwo no ngari igithii gigigirirwo wega njiko-ini wega giibati ikihiuha wega biu haha riu haha hagwigirira iomo agicora agikirirwo cai athii aigirira kiromo no gwicora giecorire gikihia akirwo mubege cai ugukiendaga muhiu wa githemba kiu no ucio ngwendaga kuga atiriri haria hothe uraruta wira ri ruta na ngoro njega ni tondu there is a reward katigwo no ngari mawira maria mothe no ngari twanaruta twinawe na njira ya kwirutira ni hari igai koguo ndukanakue ngoro ta muthenya wa ira ndirakuonire kuria kundu gugwitwo kuria turagayanite nawe uthie kuria kundu gugwitwo Ngegu na ni ndirathie kuria haria he IDPs riu wira ucio ti ati ni kurihwo turihagwo ni mundu no ni kuri igai we nawe uraruta wira haria ukuruta ngwenda gukumiriria nawe utigitwo handu urugamirire mbeca cia muingi please ruta tari ngai urarutira ni tondu ni hari igai magai ni meri mwaki kana muoyo anyway ndigukinyia hau ndugune yagikinya no ndenda gukuririkania ndenda niguo turikie maundu maya ma auction na turiki niguo tutigakorwo twi interrupted ohoro wigie mbeca ciaku ndoiga ni ciringi 50,000 nyandikira Kiugo Shopping utume gwi 40082 andika Kiugo Shopping thiini wa thimu-ini yaku utume gwi 40082 undu uria guguthie ni ati draw yekwo ukunengerwo 50,000 Kenya shillings na ihenya toguo Erastars agutho 50,000 ndeto ni roka thiini wa screen ya Kameme TV na riu hatiri undu ungirenda gucoka mwena uria ungi kwi mwari wa ithe witu niguo tuthie na mbere my sister unjirie witagwo Elizabeth Gathoni Njuguna Gathoni riu Gathoni ri no wathi uguo wendia muka mundu ni muonana riu uraikara gwaku ni ndikara gwakwa nake mũrũ wa ithe witũ araikara gwake haya mũgĩthiĩ twathire ũguo itebangĩte ndogo nĩ kũneneha tũgĩthiĩ ũguo itebangĩte nĩ niĩ ũcio ngĩkora ndĩna nda na ũrĩ o gwaku ndĩrĩ o gwakwa rĩrĩa ndamwĩrire akĩnjĩra hatirĩ na thĩna niĩ akĩnjĩra rĩu tondũ rĩu maica nĩ mekũritũha na nĩ ũkũremwo nĩ wĩra tũikaranie niĩ twaikarania nake akĩona mũtũrĩre nĩ waritũha akĩona nĩ waritũha ona nĩ waritũha nĩguo acokire akĩnjĩra niĩ ndirebangĩte akĩambia wanyita niĩ ndirebangĩte rĩu niĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna ona rĩu niĩ ngĩyũmia ndeyũmia he kwa mũtumia hĩndĩ ĩyo twaikaraga o mũthũmũ wĩtagwo nyina wa Gĩtaũ Landlord kũrĩa twaikaraga niĩ nĩ ndekire atĩ ihinda nĩ rĩakinyire rĩa kũgĩa mwana ũcio o tũrĩ onake o tũkĩgianaga ndagĩa mwana ngĩcoka ngiuma thibitarĩ ndathire Gaciũ ũtukũ
gaka gakerĩ ya niko ũkũgĩa na njĩra ĩrĩa ya nomo kana no nĩ nomo. Alright. Ndathire ndĩna ruo thibitarĩ wa Ngigĩ ngĩregwo tondũ ndĩna kĩronda gĩa CS ngĩrwo thiĩ Gaciĩ. Ndathiĩ Gaciĩ mwana ũcio nĩ ndagĩire wega. Nĩ ndagĩire wega ngĩnina thikũ iria mũndũ akĩnina ngima. After wiki ĩmwe akĩnja reke thiĩ ngacarie wĩra heia mũndũ agĩthiĩ. Abotige kũgũrũ mwĩ gwake. Haya no githe wendo na tũindo twaku ndathire na ciake na niĩ rĩu ngĩtigwo na ciakwa. Abotige ndĩroria atĩrĩrĩ mũgĩũka rĩu kũrehe handicĩki ĩno yanyu rĩ we ũgũtwara nĩ ũgũthiĩ na indo ciaku? Nĩ ndathire nacio nake rĩu ena ciake. Rĩu gĩtanda ũgũthiĩ atĩa? Niĩ ũcio ndathire rĩu tũgĩgĩbanga ngĩkĩiga. Gĩkĩ rĩu nĩ kĩa mwana kiuga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nake hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre ũkĩritũha mũno. Akiuga athiĩ wĩra. Nyũmba nĩ ya gũkombora. Auga gũthiĩ wĩra kũ? Athire na gũkũ Kĩrĩkamba-inĩ kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa Joska Kware. Athiĩ na kũu niĩ mũtũrĩre nĩ waritũhire mũno tondũ mwana ũcio wakwa nginya kũhiũhĩrio ndahiũhĩrio nĩ andũ a Mburoti tondũ kwarĩ December. Rĩu nĩ ũcio December 25 nona ndĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndambĩtie kũhũra ibarũa ndirahota. Ndĩ nyũmba ya gũkombora nginya gĩakwa ũrĩa ndaheo nĩ andũ a Mburoti. Rĩu ngĩka atĩ ngĩyũmia hĩndĩ ndagire na hinya ngĩambia kũhũraga nguo. Mũtumia ũcio nĩ anyitĩrĩire mũno biũ. Nĩ ahĩaga nginya iria akama tondũ nĩ agĩkamaga. Niĩ ngĩyũmia harĩa ndagĩrĩire hinya rĩu ngiuga atĩrĩrĩ tondũ thirĩ no kũingĩhora ingĩra nyũmba ĩno nĩ ya 2,500 ngĩka atĩ nĩ niĩ ũcio ngĩaria na madamu ngĩmara rĩu niĩ ndĩna thĩna. Rĩu madamu ũcio tũikarire nake tondũ nĩ ndahamire kũu tondũ rĩu nĩwona nĩ ndagĩa hinya. Na rĩu wathama wĩna thirĩ? Ndathama ndĩna thirĩ no nake nĩ andĩkĩra tondũ anjĩra atĩrĩ ti kwenda gwaku na mũndũ nĩ ũri. Na Ngai arorathima mũndũ ũcio. Etagwo atĩa? Etagwo Ithe wa Gĩtaũ na nyina wa Gĩtaũ. Ithe wa Gĩtaũ na Ithe wa Gĩtaũ mwamũkĩre ngatho cia mwanya kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tondũ wa kũrekera mũirĩtu ũyũ. Tũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ndaimire kũ ngĩcoka rĩu nĩ hĩndĩ ngĩciria rĩu mũndũ ũrĩa watwarĩte ũyũ wĩra mũthuri ũyũ wĩra reke ndĩmũrie kũrĩa angĩkorwo mathire. Niĩ tamba ũtige ngũrie mũndũ nĩ wa gũciarwo wangĩ kana no kwao Naikuru. Okay. Rĩu nĩ ndamũririe kũrĩa angĩkorwo mathire wĩra akĩnjĩra mena kũu Kware Joska. Niĩ ndothire ngĩmwĩra rĩu wĩ Sunday ndĩrathiĩ kũmenya kana nĩ ararera mwana kana arenda atĩa. Niĩ ndamumĩrĩirie ũguo ndona mĩeri 2 nĩ yathira atarĩ oka. Ngĩoya ngari ngĩũrĩrĩria taũni harĩa ngari ikoragwo ngĩrĩrwo nĩ niĩ ũcio ngĩthiĩ. O harĩa rĩu ndacetithĩirio nĩ ũcio ngĩmũkora harĩa maranyua. Niĩ na niĩ ndĩna mwana mũgongo na rĩu kau kangĩ nona rĩu nĩ kambira kanema arabu rĩu nona nake mamu wa mũthuri ũyũ wa mbere nona arĩa wangi yani nĩ anyendete mũno no rĩu nona mwanake wake nĩ eka atĩ nĩ atukanirie njohi bangi gwĩtheca nona rĩu mamu wao akĩnjĩra hĩndĩ ndũgũthĩnĩka reke ngũnyitĩrĩra Wanjirũ nona no ndiamwĩrĩte nĩ ndacenjirie. Rĩu no amenya rĩu Wanjirũ rĩrĩ oho akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke ngũnyitĩrĩra Wanjirũ at least ũhote gwethera gaka. Niĩ nĩ ndagĩtĩkĩrire rĩu ndathi na kũrĩa akiuga ndararera mwana nderebange. Rĩu
kana no wambiria kung'ang'ana nako riu no waiga riu imwe kwa imwe nginya kwa Wainga riu no wathie wandikwo riu kirabu ni ndaruta ngiona ukona ndirahota kurera mwana ndacokire ngithie Gikuyu ngiona wira wa mukawa ndana wira wa mukawa na kira gigutuma uge atiri nitaguthie ni kwa Wainga ri guthie riu kirabu kai ko hana atia ni wira kwaga no iga kai wira kirabu hana atia ni muritu biu ni muritu nona okorwo ni kuingira okorwo ni kuma ngiona mwana wakwa ni ateseka bas ukiona wira Gikuyu wa mukawa ngiona wa mukawa ucio ndaigagira themwe tondu ndona ndiraima hanene ndiraima Wagi ngaingira themwe ngacoka 2:30 ukiona ucio ni at least ngiruta o riu nona itacokete nginya kanitha ngiruta niguo mwana akinyire kindu mwaka na kindu mieri 2 riu muthuri uyu twinake niguo tuonanire tondu ni ugucoka nigucoka ningi ndurakua ngoro ndirakua ngoro ni urona hari uruparu riu ukoiga rutiari rwakwa ugakiuga reke rugithie niguo riu twagire ndugu nake riu ngiona riu reke ngerie mukuonanirwo mukawa-ini tukuonanirwo mukawa-ini riu riria riu tarathi wira riu ndi kuu riu ni twacokire tukionana nake akindwara kwao ucio age serious riu andwara kwao ni hakinyira handu akinjira riu ndugukombora ringi nikati ukatwikarania twikarania tukihikania ni ndaragia na mamu wao na thimu ndimwendete muno ari okuria Subukia ni ndimwendete muno nani ni anyendete biu nima ndanyitwo ageni kuu kwao maikaraga na brother yake na cousins na mama wao kuu muciĩ ũcio nitwaikarania after guikarania riu twaikaraga kindu mwana riu ni ena miaka 2 akinjira riu ni ndirenda kana niguo ndie nanie ndaigire atiri tondu ni ndona serious ni mundu serious uyu ni ndona serious reke ndibange ndimuciari riu ni ndebangire na ngigĩa nda riu ndagĩa nda ni ndambĩrĩirie kiriniki hau Uthiru Gicagi ngĩthiĩ kiriniki ihinda mĩeri 9 yakinya nini ucio ngiambia guturwo ni haha ni hahanda hau thĩ wa nda ngĩthiĩ Gaciĩ macini ciao cia ciarutaga wĩra makĩndũma Kiambu ndathiĩ ngĩkora nĩ kũihũre ona nĩ kũihũre ona twakomaga andũ gĩtanda ĩrĩ riu mũiru wakwa no andwarĩte tagwo Wanjiru ngĩka atĩ nĩndathire ngĩka atĩ Kiambu ngĩamũkĩrwo Kiambu makiona riu nĩ kũihũre tũkĩka atĩ tũkĩhe rũtha niĩ ngĩandĩkĩrwo ndawa cia ruo gutigithia ruo riu tondu ona scan ĩrĩa ndahũrirwo scan ĩyo yaigire mwana ti mũkinyĩre no ndĩrĩ ona ruo riu harĩa ndathire kũgũra ndawa nĩho madam ũcio ndathire kũgũra ndawa kĩrĩa o hau building ĩ hau chemist madam ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ madam ũragũra ndawa ĩno na nĩ ya gũtigithia ruo ũngĩnyua ĩkĩ atĩ ĩrehe thĩna na ndĩna nda na nĩ ya gũtigithia ruo no ndĩna ruo rwa mwana no nĩ ndandĩkĩrwo ndawa ya gũtigithia akĩnjĩra ĩka ũguo tiga kũgũra ndawa ĩno ĩka ũguo thiĩ thibitarĩ ti kũihũre wethe thibitarĩ ingĩ ũthiĩ ũtangĩkĩrwo tondũ wa mbere wĩna ruo na ũrerwo nyue ndawa ya gũtigithia ruo rĩu ndĩrarũigua rũroka rũgĩthiaga nona alafu magathima njĩra makona nĩ ĩrahingũka ĩkĩhingĩka no ũyũ nĩ ndagĩtarĩ waku hĩndĩ ũrakwĩra ũguo kũu nĩ Kiambu niĩ
madam ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũtukũ ĩ reke nyinũke rũciũ tene nĩ ngamenya kũrĩa ngathiĩ no na nĩciona mũthuri wakwa hau niĩ ngĩthiĩ ngĩrara ngĩyũmia ndayũmia ĩ rũcinĩ tũkĩdecide tondũ tũrĩ atatũ twĩna mũiru wakwa na mũthuri tũkĩdecide kũrĩa tũgũthiĩ nĩ twadecidire Tigoni nĩwanyita tondũ nĩ hakiri rĩu twahũrithanagia haha harĩa mũndũ ekĩka atĩ tondũ ruo rũu nĩwona rĩu nĩ rũrathiĩ rũgoka rũgathira rĩu tũkĩdecide Tigoni twadecide Tigoni nĩ ndathire ngĩamũkĩrwo ngĩrorwo ngĩonwo njĩra nĩ ĩrahingũka ĩkĩhingĩkaga makĩnjĩra rĩu nĩ tũgweterera thikũ cigana ũna nĩwanyita ngĩetererwo ngĩthimagwo ĩrahingũka ĩkĩhingĩkaga na no ndĩrona ruo rũu ngĩerwo ndinde ngĩthiũrũka kũu ngagĩthiũrũrũka no rĩu nĩ hakinyire handũ kwarĩ Saturday hwaĩ-inĩ kĩndũ 6 ndagĩtarĩ ũrĩa wokire anjĩrire Elizabeth arabu ũmenye ndagĩtarĩ nĩ orĩtio kana nĩ arenda kĩrĩa scan akiuga hatirĩ bata ako sawa nĩwanyita rĩu na no nĩingĩagĩthire ĩngĩ tondũ ĩrĩa ya Kiambu nĩ ĩtigirwo baira-inĩ tondũ tũcoke mweri 27 no rĩu ngĩona handũ aikara na ruo nyũmba reke thiĩ kũngĩ rĩu ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩ hatirĩ bata wa kũhũrwo kĩrĩa scan ĩngĩ ona nona rĩu niĩ ona ndamenyire kana ndahũrirwo scan kũu rĩa Kiambu tondũ nona rĩu ndaimĩte ta ndaima na mũciĩ tondũ nona nginya maratathi ma Kiambu mothe me bairo-inĩ niĩ ndagĩtarĩ akĩnja we Elizabeth tutaanza na wewe kesho asubuhi saa 1 ujitayarishe rĩu nĩguo rĩu ndakĩmahũrĩire thimũ ngĩra rĩu mũthuri wakwa nĩ niĩ ngambĩre na rũciũ tondũ onake akoretwo hĩndĩ aima kũndora kĩndũ thaa 10 ngĩmera rĩu nderoga nĩ niĩ ngambĩrĩra rũciũ thaa 1 ndĩbange rĩu niĩ nĩ ndagĩthĩnjirwo themo nĩ yakinya Sunday rũcinĩ yakinya nĩ twagĩbangwo na tũbangagwo na ndabanga indo cia mwana twathiĩ thieta nĩwanyita twathiĩ thieta twarĩ aingĩ nĩwona rĩu twarĩ aingĩ niĩ ndarĩ namba 3 tondũ kũrĩ angĩ mambukĩte mbere rĩu niĩ ndathĩnjagwo kĩndũ thaa 3 thaa 4 rĩu nĩguo ndekire atĩ ndaingĩra ngĩgĩthĩnjwo mwana agĩkũmbwo mwana arĩ na thĩna wa kwaga kũhuhia wega agĩteng'erio natharĩ agĩtangĩrwo rĩu ũrĩa marĩ nake hau nona nĩ atwara mwana nĩ agĩtigwo agĩthĩnja nona rĩu nĩ nguĩte na kũu no na gũkũ ndĩ sawa kwĩna mũndũ ũranĩkia ipubici na haha rĩu nona ithuĩ tũtirona ũrĩa areka rĩu nĩ niĩ ũcio nĩ ndarĩkia gũthĩnjwo nĩ ndacoka kũrĩa maternity ndacoka ngĩtangĩkĩrwo ngĩikara thikũ ithatũ itarĩ na thĩna wothe ngĩheagwo ndawa ngĩkagĩrwo maĩ nĩ ihinda nĩrĩakinyire rĩa kũinũka ihinda rĩakinya rĩa kũinũka ngĩinũka he mũtumia mũrata wakwa mũno na kana nĩ ũgũkuga kana nĩ kagĩra nĩ kaima natharĩ nĩ kaima natharĩ tondũ rĩu ndagĩka 30 yesawa rĩu mũtumia mũrata wakwa ngĩmwĩra rĩu nĩ ndĩraima etagwo wa Sharin tũikara nake hau nĩ mũrata wakwa rĩu nĩ anjĩrĩte ndigetange na ngari nĩ ekũrũgamĩrĩra nĩ okire nayo mũgĩgĩthiĩ rĩu mũciĩ akĩnduta thibitarĩ anduta thibitarĩ ngĩinũka mũciĩ ngĩambia rĩu gũtangĩkĩrwo na kũhiũhĩrio ndawa ikĩgũra iria ciendekanaga ngĩnyua wiki 2 ngĩambia ndĩna gathĩna nona ngĩambia gathĩna nona nĩ ũcio ngĩuga reke nine ndawa irĩkũ ici ndandĩkĩirwo after kũnina na mweri ndwathirire gathĩna karoka karĩkũ gathĩna karoka tondũ niĩ ndiahotaga nginya rĩu gũthiĩ ũrĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩu ndaikaraga gĩtĩ-inĩ ndĩtiranĩtie rĩu he cuka ndĩyohaga
Rĩu ngĩũkĩra ũguo ngaigua ta ndĩenda gũthiĩ kĩoro. Ngĩũkĩra ngakora nĩ kĩoro kĩnene. Nona thĩna ũcio ngĩmera aca niĩ ndĩna thĩna biũ. Ngĩmera aca niĩ thĩna ũyũ ndĩnaguo. Akĩnjania rĩu ũrera ũrĩ hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa ndĩrera tondũ rĩu nona nginya nguo ciakwa rĩu nĩwe ũrahũra tondũ ũrĩa ndingĩmũne ciakwa rĩu nona. Rĩu ũgĩkĩrĩra mũrĩkie ndawa tũkĩrana reke ndĩkie ndawa tuone kana ũndũ ũcio nĩ ũgũthira nĩ wendereire. Ũgũcoka thibitarĩ kũ? O kũu. Haya tigoni. Ngĩcoka twaina mayanti ũngĩ wĩ hau wĩtagwo Wambũi. Ũgĩgĩkinya ũgwĩkwo atĩa? Nĩ ũgũthondekwo? Rĩu twakinya tukĩrwo rĩu tũthi kũrĩa andũ maroragwo. Ngĩthiĩ ndagĩtarĩ akĩrora kĩronda akĩona nĩ kĩũmũ na ngĩmwĩra thĩna wakwa ũrĩa wĩho. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ etirwo okire akĩnyandĩkĩra ndawa na agĩthiĩ. Rĩu akĩnjĩra nĩ sawa. Niĩ ngĩthiĩ ngĩnyua ndawa ĩyo anyandĩkĩire tondũ ndatũmanire gũkũ taũni. Ĩgĩka atĩ ndawa nĩ gũgũteithia? Nĩ yandeithirie. Alright. Kuma hau ngĩkorwo rĩu nĩ ndĩrambia mwena ũyũ. Ngakorwo mwena ũyũ nĩ ndĩraigua ndũrĩ na hinya nĩ ũraganda. Arabu ndaruta wĩra ta rĩu ngĩhũra nguo mũgongo ũkarega no ũkarega. Rĩu nĩ ndathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa mũgongo ũyũ wakwa. Ngathiĩ thibitarĩ icio ci hau ũguo. Ndathiĩ ngandĩkĩrwo ndawa. Gwetha ũteithio. Ngandĩkĩrwo ndawa cia kũnina ruo rũu. Nona ngandĩkĩrwo nĩ thiĩte thibitarĩ maita kadhaa. Ngathiĩ kĩrĩa haha Njini ngacoka ngathiĩ Wangigĩ. Nona thibitarĩ icio ũguo nĩ ndathiaga ndaigua mwĩrĩ nĩ warega. No he hĩndĩ rĩu ndathire Wangigĩ ndĩna ruo rũingĩ biũ. Nĩ ruo nĩ ta rwa mwana biũ. Ruo ta rwa kũheo mwana rĩu? Biũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩu kũgũrũ gũkũ nĩ kũregire nĩ ndĩrathua. Nĩ ũrathua? Arabu hĩndĩ ĩyo ndĩrenda rĩu ũnyitĩrĩre hau ha gũthua tondũ ndĩrenda gwĩka itangatho rĩa mũico no ngarindĩrĩka rĩa mũico rĩa mbeca. Rĩu nĩguo tũrĩkie ũhoro ũyũ nĩguo tũmenye nĩ kĩĩga kĩrĩkũ tũretha. Tiguo no ngari na nĩ njũĩ andũ nĩ metereire kũmenya na nĩ wakũrathiĩ tiga thũkũ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkũririkania nĩ atĩ ndĩna ciringi ciaku ngiri 50,000 Kenya shillings. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka nyandĩkĩra kiugo shopping ũtũme gwĩ 40082 40082 ĩyo nĩyo namba ya mbeca gwĩciria ũguo nĩguo 40082 na nĩ gũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Rĩu draw nĩ gwĩkwo anytime na ndĩrenda gũkũririkania ũrandĩka kiugo shopping ũguo yoka TV-inĩ ũtũme gwĩ 40082 40082 ũguo nĩguo gũikaire ũtũme rĩu kiugo kĩu ũguo na thutha wa thaa ithatũ kana tũtarĩkĩtie he mũndũ ũkũnengerwo 50,000 Kenya shillings. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa mũico na ihenya rangi ũrĩa na ihenya kũngĩhoteka ũkorwo wĩna ciringi ciaku ngiri 50. Kũrĩa kũngĩ tugire ũhoro wĩgiĩ kũbidi, you can bid as much as you can na gwĩrĩra nĩ kũikĩra ciringi ciaku 20 gwĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892 account name wandĩke bid ĩrĩa ũkwenda gwĩkĩra. Thank you so much. Ndagĩcoka mwena ũyũ rĩu tumaha gwĩrĩre tũrũgamĩre hagũthua nĩ wathua ũrarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Ndĩrarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Rĩu nĩ ndacokire rĩu ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũcoka wega-inĩ wa Ngai ngĩthiĩ kanitha wa PCA na ũkĩiyũkio wega na ngĩiyũkio wega ngĩrira. After hau ngiuga rĩu no niĩ ndereirwo kanitha wa kĩroho no kuo ndatigirwo ngĩremwo nĩ kũrũmĩrĩra PCA mũtaratara. Nĩ sawa. Nĩ ndathire kanitha wa kĩroho Mercy Ministry ya Pastor Kifwim. Nĩ anyamũkĩire wega no gĩkĩnyitwo na ngĩnyitwo wega. Haya rĩu ndĩrenda tũthiĩ gũkũ rĩu tũrũge rĩu hau rĩu ndĩrenda rĩu kũu rĩu nĩ ũraganda kũgũrũ? Nĩ ndĩraganda kũgũrũ na ndirahota gwĩka ũndũ tondũ ndakorirwo ngiuga nĩ ndahandĩra na tũbebe twakwa mũthenya ũcio. Madam ũrĩa twahandaga nake ngĩmwĩra ona waru ici ndigũthika tondũ nĩ ndaremwo biũ. Hwaĩ-inĩ gwĩ Saturday
niguo ndathire kiria thibitari ningi wa Ngigĩ uringi na Nduma riu ngira ndagĩtarĩ riu uria ndiraigua ndagĩtarĩ ngiona ndagĩtarĩ ucio no ria athondeka yani aranjuria ni haha haragutura ngimuhutiria haha ndamuhutiria haha akinyandikira ndawa cia ati njira ya mwana ni nyumbu no haria ndathire chemist kugura ndawa icio ngimuria ndawa ici ni ciaki akinjira wero njira ya mwana ni nyumbu ngimuria riu nie ndiraigua ruo guku ndiraigua ruo harokanira to nake no ndagĩtarĩ harokanira akinjira ikogu kotangieterera nguhe cia ruo cia gutigithia ruo painkiller weterere kiria Monday nigetha uthi thibitari nene at least uhorwo mbica tondu handu hau ni ndurite he ndagĩtarĩ ucio nake ngamwira haha ni haratura muno nona hau mwena riu ndagĩtarĩ ucio akorwo wangi ni murata wakwa agĩte chemist riu ngamwira ni haratura riu nona ni thiete maita maingi kama ukiheo painkillers akinjira riu ngukuhe painkiller nigetha twetere Monday tumenye thina waku niki haya wanyua riu ukiamba ugitiga ndanyua iruo no ratiga Monday ni yoka Monday muthigo wakwa akinjira tondu ndirĩ na mbia thaa ici eterera rucio eterera rucio haria athiaga gĩbarũa ni arĩ na ni atikitie ni akuona na akiona Tuesday ni wio thibitari uguthie thibitari ku ndathire Gacigi Kihara ndathie Kihara ndagĩtarĩ uria ndakorire akinjuria ni haragutura ngimona ni haha ũguo na kũgũrũ guothe gũikũrũka nginya kũgũrũ ni kurakua ndagĩtarĩ ucio akinyandĩkĩra mbica icio igĩrĩ na arabu thakame rabu haya mbica icio igĩrĩ ni ndambire nona ni igĩrĩ hamwe ciendaga 2,400 tondu ĩmwe ni 12 gicoka riu ndari na 1,000 riu ndenda turuge tondu ciothe ndirona ni tondu wa mathaa tondu twina cio haha mbicari ni ukuhurwo mbica ni ndahurirwo mbica gwatwikire atia uria wahurire ndagĩtarĩ ucio akinjira tukwamba tuhure anje kiria nyungu ya mwana tucoke turore higo uria ihana riu ni ahurire akiona nyungu ya mwana ni nyimbu hanini akihura iyo agicoka riu ino ya higo agika ati akihura akinjira ndarona higo yakwa ndarona higo yaku ndarona higo yakwa. Alright, we muthikiriria we wa Kameme TV we kuria uratuthikiriria riu ngwiciana wake igwira kiga kiria turetha na gwiriria mundu athondekagwo ni ciega kiga kiria turetha ni higo na ukiona mbica ici riu ndita ndagĩtarĩ wa njanjo ndageria gucithoma mbica ici no ngari ci haha no ngerie guthoma o mandĩko mandĩkĩtwo makoiga the right kidney is not visualized ndiriho igoratuka ndiriho riu gukiu ni githungu kingi muno na agagĩtarĩria uria gukihana maya nimo mandĩko maria makiri haha ici ni mbica retiguo my sister na ndĩrona wina iratathi ria Kenyatta kukuhurirwo mbica Kenyatta riu ni ndacokire iyo ni ya thutha riu ukwirwo higo ndironeka ni ukiurio kana hihi wana nekinya mbeguri kiuria wana heana higo we aca ndire ndaheana ni nthĩnjagwo ngĩka atĩ ngĩgĩa mwana koguo ndũrĩ wathĩnjwo kũheana higo aca ndirĩ ndona ũndũ na rĩu gwatuĩka higo ndĩronekana ndĩronekana nĩ ũkũmaka nĩ ndamakire mũno nĩ ũkwĩra mũthee nĩ ndamwĩrire ũkĩmwĩra kwĩrwo we ndũrĩ na higo ngĩnyitwo nĩ stress biũ rĩu ona wiki nyime nĩ yathirire itekũrenge ngĩhĩnja biũ tondũ rĩu ona rĩu ndĩranyua ndawa iria nyandĩkĩirwo cia kũimbũra nyũngũ ya mwana
nyongo ya mwana nĩ aimbĩte hanini ndaire nyandĩkirwo ngatuĩka rĩu ndĩranyua ũguo. Na rĩu he rũnjĩrĩga nĩ hĩrĩa mwĩrĩga kũnjĩra nĩ woririo nĩ ndagĩtarĩ gũkũ wahũrĩrwo mbica kana nĩ ũrĩ waheana higo? Nĩ ndoririo ngĩmwĩra ndirĩ ndaheana niĩ njũĩ gũthĩnjwo ngĩgĩa mwana. No ndagĩtarĩ we arona higo nĩ ngethe? Hatirĩ. Hatirĩ. Nĩ ngethe? Hatirĩ. Niĩ akĩnjĩra rĩu ngũkwandĩkĩra mbica ũgathiĩ Kiambu rĩrĩa ũkuona mbia ũhũrwo ĩngĩ ya gwetha nyama-inĩ kana rĩngĩ hithĩte nyama-inĩ kana rĩngĩ yakĩgũire nda. Rĩu ngĩka atĩ ngĩthiĩ rĩu ndathire kwĩ mũthenya wa Thursday. Ici nĩcio cia Kiambu? Hena ĩyo nĩ ya Kenyatta. Ĩno nĩ ya Kenyatta. Kiambu ciĩ haha. Roiga Kidi nĩ rĩrĩ ho. Rĩu ngĩcoka rĩu ndathiĩ kĩrĩa Kiambu, ĩno nĩ ya Kiambu cio. Ndathiĩ Kiambu, icio nĩ ya Kiambu na kĩrĩa na gaciĩ igĩrĩ. Ndathiĩ Kiambu nĩ ndethirwo nayo ĩkĩaga. Higo? Ĩkĩaga biũ. Rĩu madam ũrĩa wahũrire akĩnjĩra rĩu njiganĩre ndĩna ĩmwe. Nĩ resort. Akĩnjĩra njiganĩre. Na nĩyethwo kũu thĩiniĩ? Nĩyethwo na ya. No nĩ ĩronania nĩ yarĩ ho, no rĩu ĩronania ndĩrĩ ho. Na yethwo kũu thĩiniĩ we wakĩrwo. Ĩkĩaga. Na nĩ ũkwĩra mũthee? Nĩoĩ maũndũ mothe. Tiga nĩ harĩa tũtangĩthikĩrio maũndũ maingĩ-rĩ, nĩ tũrandaga oke no ndangĩhotire gũka nĩguo acokie ciũria imwe haha. Rĩu hakinyire ha ũriboti? Niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩona mũrigo no aneneha tondũ rĩu nona ndĩ Kiambu rĩu nderwo rĩu ndĩthondekagĩrwo kũu. Rĩu ndenda gũkinya harĩa rĩu wakinyire nĩ wa riboti borithi? Rĩu harĩa ndakinyire nĩ ndariboti borithi. Ndaribotire hetwo ribaro ya gũthiĩ Kenyatta. Nĩ ndahĩrwo ribaro kuma Kiambu thiĩ Kenyatta ngathondekerwo kuo. Na rĩu-rĩ wathiĩ borithi-rĩ? Mwathire borithi ĩrĩkũ? Ndathire borithi ĩtagwo Kĩng'ero. Kĩng'ero? Wathiĩ hau woigire atĩa? Woiga woka gũthitanga kĩ? Ndokire ngĩmera rĩu niĩ ndĩna mathĩna mangĩ ũthi na maratathi. Ngĩmera rĩu niĩ ndirĩ ndĩna thĩna ũyũ wa kidney ndĩrĩ ho. Na rĩu niĩ nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa? Kuoya ikinya. Rĩu ngĩmũria ũrĩa mũndũ eka anjagia. Ũrĩa anjĩrire kũndwara gwĩ CID. Akĩndwara kwĩ mũCID ũmwe. Andwara kwĩ CID ũmwe nĩguo ndekire atĩ ndathire tũkĩaria na CID ũcio akĩnjĩra ũhoro ũyũ nĩ mũritũ no nginya nyambe nũmĩrĩre ũhe ihinda. Rĩu niĩ ngĩũria ũceci atĩrĩrĩ rĩu no wĩke atĩ no ũhe OB number. Akĩnjĩra ĩhĩ reke wambe ũrũmĩrĩrwo nĩ thirikari. Rĩu niĩ ngĩkira ũguo. Rĩu ngoretwo ngirĩte ũguo. Na rĩu-rĩ wathitangĩte ũ? Wĩciragia higo yaku nĩ kũyũrĩire? Niĩ ndĩciragia nĩ tigoni. Tondũ tigoni nĩkuo ndambia mathĩna maya mothe. Tondũ nona ndathĩnjwo Wanjiru ena mĩaka 10 thaa ici. Ndirĩ ndagĩa gathĩna. Njeri ndirĩ ndagĩa gathĩna. Ũyũ nĩwe ndambia thĩna piũ. Alright. We ũratwĩrorera thĩiniĩ wa Kameme TV, nawe ũratũthikĩrĩria Kameme FM, nawe ũratũrora thĩiniĩ wa Facebook citũ Manyarĩ Original Kameme Official Fan Page. No hakĩigua ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ. Ngwĩrire mũndũ akoragwo ombĩtwo na ciĩga icio nĩcio itukanagia igatuĩka mũndũ. Na he mũndũ ũngĩciarwo ũtarĩ na kĩĩga ũcio fulani ũcio nĩ tũkĩ-understandaga. Na ũhoro wĩgiĩ ningĩ gũgĩkorwo rĩngĩ accident nĩ ũgũkĩ-understand atĩ nĩ accident. No rĩu haha nĩ kwĩrwo ũrerwo kĩĩga kũringana na ũrĩa ndĩrenda gũkuote mĩario ya mũtumia ũyũ aroiga we nĩ higo yake gwatuĩkire ndĩrĩ ho, na akiuga we aroiga nĩ ta kũgethwo. Kana tiguo ũrakiuga? Nĩguo. Agĩthiĩ gũthitanga oigire nĩ ta higo yake yagethirwo without her consent, ti higo aheanire. Na nĩnjigua nyamũ icio nĩ ikĩheanagwo mũndũ ũngĩkĩrutĩra no ngarĩ githĩ tiguo? Mũndũ nĩ erutagĩra akaheana
akaheana higo riu mutumia uyu eguku na aretha kihoto giake arehe ndeto ino riu aigua ni twethanagira andu no riu akoiga weri twana twake twiho no he kiriga giake gitariho higo na hindi kumanagia hindi yo athinjwo ndahotaga gutungata ciana ciake ona family yake na riu ndeto ino ni hakwa ndira report kuringana na uria mutumia uyu arakiuga na ni gukienda na ni akiripotire King'ero police station na waripotete my sister mwaka uyu mwaka uyu yeah okay na kuguo ndwandikirwo OB number sure werirwo ugwaga na mundu ni akiandikagirwo OB number niki ni ndiandikirwo nderirwo mabe meke ati matwerio horo ucio CND nicio ikuruta wira ucio okay yeah ucio niguo horo uria tukiri naguo guku na turetha kihoto kia mutumia uyu na aretha higo yake iria kuratuika yakigethirwo na ni hakwa mwene ni njui higo ni heanagwo na idia ni ciendagio kati muno ngari ni ciendagio na ne kwani na uhoro wa ningi ciega o ingi cio ciagethagwo no icio ciagethia gucia gugithondeka maundu morogi ni hai rwimbo mundu uyu ukaga maira kama kamresi uinaga rwimbo rwa muthemba ucio na guci no kyo etirwo ritwa riu itende riu ni magure mwe ni kumwita ritwa riake na ni riake ni riu akitaga mundu mokaga na kama kamresi tha kuma tha 5 owe no ngari no hota kugweta ritwa riu mundu no gwetaka kuga this is a very serious case na tuina all the documents here na bisa ciothe cia kuonania cia Kenyatta na cia kurugo gwitwo Kiambu cia kuonania mwari wa ithe witu higo yake ati ndiriho kindu kiria ingenda gukuria ni atiriri mwari wa ithe witu yeah ningi ni gukuria andu maciaragwo na higo emwe we no wonaga waciaritwo na higo mukandi ni kwirutwo yarutirwo nie ni nyonaga ndari mugima ndari mugima tondu ndiri ndakorwo ndina thina wothe no na thiaga riu ni ndathinjirwo Wanjiru ngiukira wega ngiambia kwirutira wira wakwa ngiukira wega njeri ndaturite hurire andu nginya ibarua cia nguo ndirakorwo na thina no wathinjwo ni tondu wa kana gaka ndathinjwo ni kuma mwana uyu nie ndiri ndarutira wira tena moko makwa na riu nyambe ngurie riu kuma riria werirwo nduri na higo riu ukoragwo ngiciria atia kana ni uikaraga uguo kamaka nie kuma riria nderirwo ndiri na higo muturire wakwa ni njuge ni urituhite piu nginya gwakwa ngiorira ngaiga ndiwe kana ni ngenda mwana ungi ona ni ngira ngaiga riu we he hindi ndirakirite ngira ngai mangai uhe aria matari riu ngera nginya handu ngera nginya muthuri ni angikorwo urenda mwana ungi kaba riu unjire njehere thie tondu ndingenda kuigua ni ndiragerera maundu ta maya ringi nderia ya nginya haria wina guoya wa gukagea mwana ungi tondu nduwe wa ona ni ndirakiranga mwira tondu nduwe wa thi thibitari ukage riu urona to kagethwo kiga kingi na ngona riu no thie mwana ungi ngoro ona ndigukira ona ndugukira gwiciria inyue muratwirorera thiini wa Kameme TV muthegi wa ruriri na my sister ni ukohota kuruga monoko uyomeririe roguo we ratwirorera thiini wa Kameme TV muthegi wa ruriri ndeto ino niyo tukoretwo nayo na uyu ni cira ithuĩ turutagira andu othe wira na ndirenda twambiririe ikinya tondu ucio ni mugambo ni uge karo hau ni uge wa mwari wa ithe witu ujirie witagwo Elizabeth Gathoni ndirenda ukirie nyamu ino ugo yakwa ndokiria ukirie ugo ringi ni ndakiona riu ni ui thank you Elizabeth Gathoni egukugwa Kameme kayo ka muingi na
we kuringana na uria roiga tondu uyu ti murugamo witu ni tuku need gwikwo uthuthuria uti murugamo wa Kameme FM, Kameme TV kana Media Max. O ni murugamo wake na no nyende tweno tumitwirie na gwiciria ithwe twita timu ya Njanjo mwari wa ithe witu udura tugwika ni tugucaria uteithio wa ndagitari. Kindu kia mbere ikinya ria mbere tugwika ni kwamba ku verify kana ugiciarwo ni waciaritwo na higo cieri. Twamenya na waciaritwo na higo cieri na ni kuma yoimire. Then from there ni tukwambiriria cira na ni tukuhoya andu a wendi mwega wakiri wa kahu wasirire muhija wakiri wa kahu Ngai akurathime aiga ni egutunyitirira cira ini uyu na wiro ciro cio ngidatuhitirie naturihirie ona ndururu gwiciage ekuhana tari wakiri wa Njanjo na tukwenda ikinya ria mbere ekwo mbica iyo riu no Ngai wiharirie ona kuri ona maundu maya Ngai ni agutuhe ingotore ahurwo mbica na turenda uhoro uyu wikwo na njira ya waragania hatikagie na ungumania kihoto kia mutumia uyu kioneke ndenda waririe kamera eno ndenda wiarie uge uhoro wigie kihoto giaku kiria urenda kionekane tondu ni waremirwo nginya ni wira ndenda waririe kamera eno nie agikohe mundu woire kiga kiu giaku agikorwo kwi mundu woire kidney yakwa kana kwi ndagitari wekire maundu mau atuike tu wa kunjokeria kiga giakwa kana atuike wa kurugama nani tondu ni thinikite muno ngakorwo nginya ndirona mbeca cia mbica ngakorwo nginya ndire kandi ya NHIF ingĩndugamirira riu ni ndirathinika muno biu. Alright. Ni ndiroria andu ya wendi mwega matuike a kurugama nanie matuike a kundeithiriria hote kurera ciana ciakwa. Alright. Gwicira ni weiguira ihoya riu ria mwari wa ithe witu na ndura kindu kia mbere tugwika tukwamba twike mbica na wikwo uthuthuria no Ngai wira wina undu wina waragania haha teguka tondu ringi tutie maundu maya tuheo the actual results. Mutumia agiciarwo ni ari na higo kana ndari na higo bas akorwo ni ari na higo ikigethwo riu kumanagia na hau twambike cira na ni njui Ngai ni agatuika wa gutuhotanira. Ngai witu amurathime inyuĩ muratuthikiriria na inyuĩ muratwirorera guku nigwa tabarĩra ya Njanjo ngwenda wĩige maratathi maya ndiragwĩtĩtie me photocopy ndinamo riu original gũikare nacio na reke arũgamie oro ũguo na ũguo wĩikaire renda tũrĩkie tige kwamba gũiga tige kwamba gũcokia ndirenda tũhoe nĩguo tũrĩkie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa umuthi mutumia uyu akoretwo agitwaria na no Ngai no turoiga atiri tondu guku kwina kiundu giki na nikiambite gutu restrict tutingiota kugira ria turagira ri twamba tumurehe guku uguo twethe kihonia kana njira area tungihota kana twethe uma wa ndeto ino kana nikiga giake kiagethirwo kana gitiagethirwo nikiagethirwo kana gitiagethirwo. That is our question today.